Nĩ mwaka wa gĩthurano, meharĩrĩria ma mwaka ũyũ mũnene no marathiĩ na mbere gũtigĩrĩra atĩ mweri-inĩ wa kanana gũtirĩ ũndũ wahĩngĩcana. Mũthenya wa ũmũthĩ, ngwatanĩro ya athũrimi a gĩthurano gũkũ bũrũri-inĩ matinda na mũcemanio wa mwanya wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ marathũrima ikinya gwa ikinya ũrĩa meharĩrĩria maya marathiĩ na mbere, na tũkũnyitanĩra na Canon Kinyanjui tũtarĩrie mamwe ma maũndũ marĩa ILOG ĩrĩkĩtie gũthũrima na kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ. Canon, nĩ mũiganĩire na meharĩrĩria ma gĩthurano harĩa makinyĩte kahinda-inĩ gaka mwĩta ILOG? Ũndũ wa mbere nĩ atĩ ILOG ithuĩ nĩ ithuĩ tũthũrimaga kana tũgeka observation ithurano iria ihĩtũkĩte ta inya thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na nĩ twarĩtie na IEBC na tũkaria na agency cia thirikari iria irarũgamĩrĩra gĩthurano, na nĩ tuonete kwĩna mĩanya tofauti tofauti. Wa mbere, nĩ tũracokia ngatho atĩ IEBC nĩ ĩrĩnjĩstĩtie andũ na no ĩrathiĩ na mbere na kũregister nginya mũico wa mweri ũyũ. No nĩ tũrona itĩ nyingĩ cia andũ arĩa makoragwo me directors thĩinĩ wa IEBC, aingĩ ao mena acting capacity. Wona nĩ CEO, nĩ acting capacity, director wa registration na acio angĩ othe. Na nĩ tũroria commission na gĩtĩo maharakishe wĩra ũrĩa mararuta wa kũihũria itĩ icio. Wa kerĩ, twĩna bills nyingĩ mũno ciĩ thĩinĩ wa bunge. Thĩinĩ wa gĩthurano gĩa 2007, chairman Kriegler wa commission ĩrĩa yarĩ kuo ya gũthuthuria gĩthurano matwĩrire maũndũ mothe megiĩ gũcenjia watho, cenjiai watho mwaka ũmwe mbere. Rĩu nĩwona nĩ mĩeri 6 tũtigĩtie nginya mũthenya wa gĩthurano. Ũguo nĩ tũroria bunge na gĩtĩo mahĩtũkie mawatho macio o na ihenya ũrĩa kwahoteka, nĩgetha nao IEBC na organization iria ingĩ ciothe cia thirikari iria irarũmbũiya ũhoro wa gĩthurano mahote kuoya makinya marĩa magĩrĩire. Kĩũndũ kĩrĩa kĩnene kĩ haha mbere itũ nĩ ithurano cia wamũrani. Nĩ mũiganĩire na meharĩrĩria ma ciama, na mũno makĩria ũrĩa cibangĩte kũhingia watho ũrĩa wa kũramata ciama cia ũteti ũrahĩtũkirio? Reke tuge, bwana wa werũ, atĩ andũ a ciama ici iria ciĩkuo, tũtirona ta ciharĩrĩirie na twaria nao, na no twende ciama ciumĩre ciĩre andũ a Kenya kana nĩ ciharĩrĩirie gwĩka political party primaries na nomination. Andũ arĩa me aspirants nĩ maratwarĩria na magatwĩra nĩ maretigĩra mũno, tondũ marona mahota gũkaikio nja na njĩra ĩtagĩrĩire. Na process ya gũthurana nĩ wega ĩtuĩke ĩgĩe na ũigĩrĩrĩku, nĩgetha andũ magĩe na kĩhoto na gĩtĩo gĩa kĩama kĩu. Nĩ wega mũno maumire ũguo. Wa kerĩ nĩ register ya andũ arĩa marĩgistagwo matuĩke a kĩama. Ciama nĩ ciagĩire na ũhoro wa kũnyita rekondi cia andũ tofauti tofauti, magagũikia kĩama gĩkĩ kana kĩrĩa kĩngĩ kana kĩrĩa kĩngĩ, ũtaheanĩte kana ũtacainĩte kana ũkauga nĩ ũrenda gũtuĩka memba wa kĩama kĩu. Nĩ tũroria Kenya mahũthĩre njĩra cia thimũ kũmenya we wĩ kĩama kĩrĩkũ, no korwo ndwaugire wĩ kĩama kĩu, ũrutwo tũtanakinya mweri 26 mwaka mweri ũyũ tũrorete. Ũguo nĩ wega mũno ciama ci make sure atĩ ũrĩa mageka primaries na nomination ciao, nĩgetha moe candidate arĩa makanengera IEBC, atĩ nĩ cia uhuru na nĩ cia haki, nĩgetha gũtikanagĩe kĩrĩro. No korwo nĩ gũkagĩa na ngahĩha kana inegene, mathiĩ Political Parties Dispute Tribunal na matikarehe inegene thĩinĩ wa ciama icio. Tũtingĩenda kuona mbara kana wanangi wa properties kana andũ makĩrũa nĩ ũndũ wa political parties. Na political parties tũtirona ta meharĩirie. No twende marĩrie mũingĩ wa Kenya na monanie njĩra ũrĩa meharĩirie, nĩgetha mahote kũrũgamĩrĩra ithurano icio ciao na njĩra ĩrĩa ĩgwete. Kĩa mũico, affirmative action, watho wa ũiganania gatagatĩ ka arũme na atumia. IEBC yugĩte atĩ ndĩgetĩkĩra list o yothe ya ahũranĩri a iturwa arĩa ĩrĩa ĩtagakorwo ĩhingĩtie watho ũcio. Nĩ ũrona ta atumia arĩa mena wathe na andũ ethĩ maigananĩirio kĩharo gĩa ũteti kambĩini-inĩ, nĩgetha mahote kũng'ethanĩra na tuge ateti arĩa me iturwa-inĩ, makĩria arũme na arĩa maikangĩtie mĩaka? Tuge hau hena thĩna, tondũ atumia na andũ ethĩ na andũ arĩa mena mawathe nĩ makoragwo na thĩna wa kũ mobilize mbeca na kũ mobilize supporters. No thĩinĩ wa watho nĩ twekĩrire thĩinĩ wa katiba atĩ bunge, kana nĩ bunge ya Senate, kana nĩ bunge ya National Assembly, kana nĩ County Assembly, no nginya ikorwo na andũ acio, atumia, yuthi na andũ arĩa mena mawathe. No nĩ tũrona thĩinĩ wa ciama, ciama, ciama nĩ tũramoria na gĩtĩo marũmĩrĩre watho. Watho wa bũrũri wa Kenya ugĩte list ĩrĩa mũgatwara thĩinĩ wa bunge mũno ya nomination na candidate arĩa mũgatwara no nĩ wega makorwo mena one third or two third gender rule. Nĩ tũraririkana Chief Justice ũrĩa warĩ kuo, Chief Justice Maraga, nĩ aheanĩte advisory mbunge ĩbunjwo tondũ gũtiarĩ na two third gender balance. Tũtingĩenda ũhoro ũcio ũcokerwo rĩngĩ tondũ nĩ tũĩ atĩ mũrimũ wa, wa mũcoka nĩguo ũrĩaga mũndũ. Tũtingĩenda ũhoro ũcio ũkinye hau. Ũguo nĩ tũroria ciama especially general secretaries na party leaders matongorie na maheane mũgambo wao atĩ ciama ciao nĩ irasupport atumia, nĩ irasupport andũ ethĩ, mbeũ njĩthĩ na nĩ irasupport andũ arĩa mena mawathe. Canon Kinyanjui, mwandĩki mũnene NCCK, thengiũ nĩ kwaranĩria na Inooro TV. Kambĩ ya Inooro TV yambĩkĩtwo kona itiganĩte gũgũtigĩrĩra atĩ nĩ twakũmathĩra mohoro na njĩra ĩgwete ma meharĩrĩria ma gĩthurano kuma kambĩini iria cikĩrĩnyaga mwena wa Machakos, mwena wa Gĩthii na mũno makĩria mũcemanio wa ILOG. Tũgũgũitheranĩria na njĩra ĩgwete mohoro-inĩ marĩa mekũrũmĩrĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.